Gukoretwo na ciũria itarĩ anja mũingĩ ũkĩrigwo nĩ kĩrĩa kĩratũma thogora wa cukari wambatĩre nginyagia kiro ĩmwe ĩkendio na ciringi 220 na kumwe ona ũcio wa goro ndũroneka. Sukari moja inakuja na 215, so inabidi tuuze 230. Tunatafuta, ukienda huko mahali tunaleta hakuna. Sasa hatujui sasa tukiendelea hivi watu tutaacha kukunywa chai ama tutafanya aje? Last week nimekuwa kwa duka nikanunua sukari 340. Hii wiki nimeenda kwa duka sukari kilo 2. Tuesday nikanunua 400. Nakuwa ngumu jua watoto wetu wa siku hizi si kama wakati wetu sisi ungeza kukunywa chai bila sukari. Na mapato haitoshi. Ukinunua sukari ununue unga unapata hata mapato yako kwa siku uwezi hata afford kulipa rent. Bodi ya gũthũrima thogora wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ KSB yugĩte cukari ũrĩa ũrathio nĩ iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ ũnyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 36% ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kumana na kũnyiha kwa magetha ma igwa. It's an acute shortage of sugarcane in the market to the extent that now a lot of immature cane is what is being harvested, resulting in this sugar that is dark, more molasses than sugar actually. Arĩmi maragetha igwa tani 30 harĩ eka ĩmwe, no imera cia hau kabere maragethaga tani itanyihĩire 75 harĩ o eka, ũndũ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa bataraitha na dawa iria ibataranagia ũrĩmi-inĩ. Current government must seriously focus on cane development to sustain our local industry. Otherwise, without enough sugarcane in the field, there is not going to be enough sugar, and therefore the prices will continue shooting up. Thirikari ikoretwo ikigura cukari kuma thoko cia nja, no onakuo kũrĩ na ũnyihu wa cukari, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thoko icio inyihie cukari ũrĩa marendia gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana. Kenya ibataraga tani milioni 1.4 cia cukari o mwaka, no tũtagũthĩa tani 603,800 ũcio ũngĩ ũkagũrwo kuma thoko cia nja. Kũringana na maũndũ ũrĩa matariĩ thogora-inĩ ya cukari, arĩa mahũthĩraga cukari nĩ megũbatara kũnyitia mũcibi kuona ti gũtheke na thogora wa cukari waya kwambatĩra ona makĩria ma harĩ ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Wa Jerometa wa Sharei, Inoro TV.